Thank you Karango. Asanteni sana wageni wetu ambao wamekuja baadaye. Mheshimiwa Wajakoya, Mheshimiwa Marwa, Chairman Maina Jenga, karibuni sana tuweze kumshirikisha rafiki yetu Muhiko wa Wanjiru. Kwa majina naitwa Muigai wa Njoroge. Alikuwa rafiki yangu wa karibu sana, ndio maana niko hapa. Yeye mwenyewe ndiye alinishika mkono katika ulimwengu wa muziki. Nego marwano bamutigaire nego Muhiko Daiga atanga Daiga. Tutasoma kwa lugha ya Kikuyu sababu Wakikuyu ndio wengi hapa. Mheshimiwa Wajakoya na Wamarwa itabidi msoe ama Maina wasaidie hapo kidogo, sijui takuwaje, lakini mnaelewana. Usiaro mutigaire moini nego Muhiko Daiga atanga ashariwo mwaka-ini wa March 18 1969 kana mwaka wa 1969 Nyeri County. Record location Makango Village. Ashariwo ari mwana wa gatano ni ashari yake mutigaire Anthony Daiga Muhiko na Lydia Wanjiru Daiga. Ashariwo na mutigaire Bernice Wageshi, Esther Wamboi, Mary Wangui, David Muhiko, Francis Wajoi, Kabo Daiga, Justice Wokafi, Nashon Degwa na Eutychus Dogo. Arare mama wasiana ta Edwin Mwaura, Anton Daiga, David Muhiko, Gerard Mwanek, Dennis Gedeji na age aige. Arare guka wasiana nyige. Githomo mutigaire Gatanga Daiga abiririe githomo cukuru wa Kaharo Primary mwaka wa 1977. Nĩathomire kinya kĩrathi kĩa mũgwanja mwaka-inĩ wa 1983. Nĩathire cukuru wa Chinga Boys High School na akĩrĩkia kĩrathi gĩa kana. Nĩathire form 5 and form 6 cukuru-inĩ oro ũcio. Kũhikania mutigaire nĩmeranire na mwenda wake mutigaire Joyce Muthoni Gĩcanga na makĩhikania kĩũgĩkũyũ na makĩrathimwo na ciana nĩcio Francis Mwangi, Cynthia Wanjiru, Blessing Nyambura na Bernice Wageshi. Nĩ ici ciarawe wa Emily Nyambura Kimani, arĩ guka wa Meos Muhiko, Maxine Muthoni na angĩ aingĩ. Wĩra kũrĩ mwaka wa 1990 nĩathire Machakos Teachers Training College na agĩtuĩka mwarimũ o kũu Machakos County, o agĩthomithia na wainaga wĩini wake. Mwaka-ini wa 1994 nĩatigire wĩra wa warimũ na agĩtua wĩini nĩguo wĩra wake wa full time. Nĩ ainĩte nyĩmbo nyingĩ ta Mĩrĩ nĩ Mahũa, Ndũhe Maĩ, Mwarĩ wa Millionaire, Chuku Chuku, Madam Stone, Muhiko for President, udiroi na ingĩ nyingĩ. Nĩ mainĩte korabo na Muigai wa Njoroge nyĩmbo ta Hebia, Nĩ Mũtu, Keki nĩ Cokio Metha-inĩ na ingĩ nyingĩ. Makaina na Spring rwĩmbo rwa Honeymoon. Nĩ mainĩte na Samirũngũ, Kaburi Joseph, Nason Maina, Jerry Jesh na Jerio Oguo na JJ Bishop JJ Gĩtahi. Nĩ manyitanĩire na Elijah Mira na Simon Njoro na magĩthondeka gĩkundi gĩetagwo Gospel Nation. Ararĩ baba wa wĩini wa andũ aingĩ. Kanitha mutigaire nĩabatithio kanitha-inĩ wa Catholic arĩ mũnini. Nĩacokire agĩthamĩra kanitha-inĩ wa IPCA. Thutha ũcio nĩatonyire kanitha-inĩ wa Priesthood kwa Bishop JJ Gĩtahi Harvest, kũrĩa ararĩ mũrũmĩrĩri nginya kũhurũka gwake. Ndori mutigaire nĩakoretwo agĩthĩnio nĩ pressure na diabetes kuma mwaka wa 2015 kũrĩa akorirwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Thutha ũcio nĩaiguire wega na agĩthiĩ na mbere na mawĩra make. No kũrĩ mũthenya wa Wednesday thaa 10 cia rũcinĩ pressure nĩyamũhinyĩrĩirie na agĩteng'erio thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ kũrĩa onekire arĩ na mild stroke na akĩhurũkio nĩ Mwathani thaa 12 cia rũcinĩ.
thinacara ya rucini arahurukire na kurwa miaka 54 na nĩ atiga ciana 4 na tũguka 2 nĩ Ngai waheanire mũhĩko na agacoka kũmũgĩra rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Thank you. Amen. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega mũigai wa Njoroge nĩ tũthomera wega.